shall not include congregants under the age of 13 or above the age of 58. Iyo niyo irari ndumiriri ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta igie imwe ya mitaratara iria ibatie ni kurumirirwo niguo kuhingura nyumba cia mahoya guku bururi-ini. Ndumiriri ino riu ikiguciriria mawoni matiganite kuma kuri atongoria a makanitha. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ kanjũ ĩrĩa yehokeirwo gũtara thirikari wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo yaugire atĩ kwanjĩrĩria tarĩki 14 mweri ũyũ nyũmba cia mahoya no cihingũrwo, no rĩu atongoria matiganĩte a kĩndini nĩ maronania kwaga kũiganĩra kwa mĩtaratara ĩrĩa mahetwo na kũgerera ndũmĩrĩri iria irekereirio. Kanitha wa CTAM ũrĩa nĩ wa mũthikabu mũnene David Ongide ararĩ kamĩtĩ-inĩ ya gũtara thirikari ugĩte ndũngĩhota kũhingũra makanitha mao ni undu wa wongerereku wa ithabu ria arwaru na mo makanitha ta Parklands Baptist, Fem Evangelist Ministries, Jubilee Christian Church na muthigiti wa Jamia makiuga ati matikahingura nyumba ciao cia ihoero. Metagwo interfaith clergies undu umwe mangirekire ni mamenye atiriri kanitha ndu silencegwo na kanitha ndukinyaga handu ukohwo kanua tondu kanitha niguo voice ya mundu uria withi muno. Mitaratara ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na nĩguo kũhingũra nyũmba cia mahoya nĩ atĩ etĩkia matigakĩre andũ 100 igongona-inĩ rĩmwe, arĩa matakinyĩtie mĩaka 13 na gũkĩra mĩaka 58 matigekinyie nyũmba-inĩ ici. Sunday school na madrasas gũthiĩ na mbere na kũhingwo na igongona rĩmwe gũtabanio rungu rwa ithaa rĩmwe. Atongoria a ndini riu makiuga ati honge ingĩ nĩ cihetwo mĩtaratara ĩtaroneka gũkorwo na ũritũ, na kwa mũhiano ngari na mũgithi gwĩtĩkĩrio gũkua gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa athii arĩa rĩngĩ maraikara ngari-inĩ ĩyo gatagatĩ ka mathaa 4 na mathaa 7 arĩa marathiĩ ng'endo cia kũraya kũringithania na ithaa rĩmwe rĩrĩa andũ maretĩkĩrio gũikara nyũmba-inĩ cia mahoya. Ũngĩrora sector iria ingĩ ciothe sector ta thoko andũ maihũrĩte kũu. Warora sector ya transport ri ngari terera ku andu 15 ri iritwe ku andu 8 irera ku andu 25 ri iritwe ku andu 15 na riu no ngirora mugithi ukuaga igana kwa igana urerirwo kuwe andu 60%. Riu ngona atiriri kanitha niki haha gia kinya twerwo atiriri andu igana rimwe. Pia kuna wamama wengine ambao wako kanisani pale wana umri huu 58 na kwenda juu. Wale wamama wale na wale wazee walioko pale ndio wanasikilia kanisa. Ihinda-inĩ rĩu njara cikerekerio kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtara thirikari wĩgiĩ kũhingũrwo kwa nyũmba cia ihoerwo makĩrĩkana matinarũmbũiya mabataro ma etĩkia. We wathurwo ũthiĩ ũtetere kanitha wacoka waiga kanitha waku ndũkahingũrwo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ we ndũramenya ũrĩa ũreka atĩa ureka gĩtũmi ũngĩrwo handũ ũkarepresent andũ akuri thio vital rights ciaku. And I'm very happy the Interfaith Council was able to come with very innovative ideas of how we can avoid contact. Ngũrani ĩno gatagatĩ ka atongoria a ndini na thirikari rĩu ĩkĩonania atĩ etĩkia rĩu no gweterera magweterera mamenye no ũgũbucia wa mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.